Thutha wa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa AUC kwaga gũthiĩte ũrĩa thirikari ĩratanyĩte, rĩu mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩacokete mũciĩ agĩcokeria president ngatho nĩ kũmũnyitĩrĩra itanya-inĩ rĩake rĩa kwenda gũtuĩka chairman wa AUC. Kuma mwaka wa 2007, Odinga akoretwo agĩetha njĩra ya kũingĩra thirikari-inĩ ona thutha wake kũhotwo ithurano-inĩ nene, na rĩu thutha wake kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩa AUC, kĩũria kĩnene nĩ kana nĩegũtindĩkana na itanya rĩake rĩa ũteti arĩ mwena wa mũng'ethanĩro, kana nĩegũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na thirikari. Methugunda maya magĩthiĩ na mbere, President Ruto arĩ na mwĩhoko nĩ megũthiĩ thabarĩ ĩmwe. As an administration that is now broad-based, there is every reason for us to accelerate the momentum for the delivery of the things that will transform our nation. Mbere ya gĩthurano kĩhĩtũku, Ruto ehĩtaga na kuga ndangĩtĩkĩra Odinga aingĩre thirikari-inĩ angĩkoya wathani, no mwaka mũhĩtũku thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z akĩgũagũa na kuoya mbũtũ ciake ĩrute wĩra thirikari-inĩ, na ona rĩu araiguĩka ta arenda mũbango ũcio ũthiĩ na mbere. The necessary political capital that is required to move transformative programs in our country now exists courtesy of the broad-based government, and we will continue to focus on developing the things, the programs, and the policies that will catapult our country to the next level. Ona kohana ro uo mwena-inĩ wake, Odinga augĩte nĩegwĩcokanĩrĩria na kũmenya kũrĩa kũrora. I'm going to meet with my friends, my supporters, and I'm going to consult widely what's going on forward, and in due course we're going to announce our way forward. Gũkoretwo gũkĩoneka ta president aragucia Odinga hakuhĩ nake, tondũ rĩrĩa arĩ mwena wa mũng'ethanĩro gũtirĩ thirikari ĩhotaga gũtongoria na njĩra nyoroku. And I just want to say, watch this space. I will be talking again. Thank you very much. Odinga nĩoete mweke ũcio gũteanĩria mũhuhu atĩ thirikari nĩ yahũthĩrire mabilioni ma mbeca hĩndĩ ya kambĩini yake ya AUC, akiuga gũtirĩ ũitangi wa mbeca wahanĩkire. I've seen billions being said, quoted. Somebody's talking about 13 billion shillings spent on the Raila campaign. I don't know which world those guys live on, whether they know what a billion means. A billion shillings to do what? The money that was spent was the money that was necessary just to hire transport, to travel around. And we were not living luxuriously. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.